Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Tokorwo kwĩna mũgeni warigwo ũcio ũrerwo ti gũbocwo maboceirwo etagwo atia. Njĩtagwo Liz mũthoni wa Mbũgua na niĩ ndĩ mwana wanyu na gĩtĩo kĩnene mũno mwanyendire wendo nginya mũkĩhe wĩra mũkĩnyandĩka ngĩtuĩka area MCA wanyu gũkũ Murang'a County thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩnyona Ward. Na nĩ njokagia ngatho tondũ inyuĩ nĩ mwaheithirie gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ mũĩ ndatũraga nyandĩkĩtwo nĩ maitũ Sabina. Sabina niwe ndarĩ PA wake ofici gwake miaka 10. Nĩ mũĩ ũguo? No niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaugire nĩ ngwenda gũka kũhoya kura maitũ arĩ mwena ũrĩa na niĩ ndarĩ mwena ũyũ ũngĩ. Gĩkiuga matumbĩ matirikanagio hamwe mothe. Ĩto nginya andũ mebange. Gagĩthiĩ rĩu mwena ũrĩa athire wa Baba ngĩtigwo na mwena wa Ruto. Ĩtiguo? Na ngĩũka gũkũ tũkĩringa, tũkĩarĩrĩria, tũkiuga ũrĩa tũgeka. No nĩ ndamwĩrire ndĩ ndarũgama handũ ngacambia Mheshimiwa Sabina tondũ nĩ maitũ. Niĩ ndaugaga mwena ũrĩa athire nĩguo tũhĩtanagia, no niĩ mwena ũrĩa ndarĩ. Ndathiĩ ngĩona no Ngai akĩririkana wĩra mwega naruta na anatũteithia. Ona ũguo Ngai anjĩkire wega akĩmwĩka wega agĩtuĩka nominated MP kũrĩa National Government. Mũhũrĩre irũĩ. Nathiĩ kũrĩa nĩwe ũkoragwo rĩu atongoretie kĩama gitũ kĩao kĩa Jubilee na ithuĩ tũtongoretie gitũ kĩa UDA na President witũ Ruto na nĩ marutithanagia wĩra me hamwe na nĩ andũ maratũma tũthiĩ wega. Niĩ njũkire tu o kuga nĩ wega tondũ ndamwĩrire niĩ mwahe kura niĩ ndirĩ mũritu haha. Nĩ mwetĩkia niĩ ndiarĩ mũritu na ndamwĩrire niĩ nĩ ndĩthiaga kũmũmathĩra ngetha kanyamũ haha ngetha hau hangĩ kau kangĩ na ngatigĩrĩra inyuothe nĩ mwegwatĩra kanyamũ o kanini. Ndarĩ itũra rĩrĩ andũ arĩa maumĩte mwena ũrĩa wa ndũgamano magomano na kũrĩa twahingũrire barabara tũtirĩ tũrarĩkia tondũ mbura nĩ ĩratũhĩngĩcire. Tũgũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yahingũka wega na ndamwĩkĩrĩra maramu wega tũtigĩrĩre andũ othe nĩ maumĩra. Andũ a mwena ũrĩa wa Karaba aya ndagĩtarĩ haha wako. Andũ arĩa maumĩte mwena ũrĩa wa Karaba tũugire andũ othe no nginya manyue maĩ na hĩndĩ ĩrĩa maugire o matirĩ na maĩ ndĩrarĩ itũra rĩu rĩao gũtwara mĩberethi na ĩrĩa taiganire nĩ ndatigĩrĩire ofici yakwa nĩ yaikũrũkia na kũu tũtigĩrĩre andũ othe nĩ mona maĩ. Andũ arĩa maumĩte Kena Ngoma andũ arĩa maumĩte gwa ithe wa Hana barabara ĩyo itũ tũmĩtaga yaku ya Mũkore. Barabara ya Mũkore nĩ ndathondekire na ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndaringĩrĩria na njĩkĩre gataraca na hau tũringĩrĩre tũke tumĩrĩre mwena ũyũ. Hau nĩ hega. Andũ arĩa maumĩte Kamũng'ang'a haha ũguo Kĩambage tũikũrũkĩte ũguo nĩ ndamũthondekeire gabarabara kau kanyu. Twathondekire barabara citũ wega atĩ ona kwaura ciratigirwo cirĩ o barabara njega. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ o kahora ngatigĩrĩra nĩ muona maũndũ mega. Natharĩ citũ nĩ ndokire na ngĩmũteithĩrĩria na tũkĩrenovate natharĩ ĩno ya Gacoco na ciana citũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ inyuaga ũcũrũ na arĩa maheanaga service ya ũcũrũ ũcio kinye no ciana cianyu cigĩraga ũcũrũ ũcio cika distribute. Na rĩu nĩ tondũ wa gavana kuona tũkĩruta wĩra mwega mũno twamwarĩria tũramwĩra budget-inĩ itũ no twende ciana citũ cia cukuru ciambĩrĩrie kũheo kanyamũ ikũrĩa. Koguo tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo budget-inĩ no ĩngĩ tũrore kana no tũhote kũhe ciana citũ irio. Niĩ tondũ ndareretwo nĩ maitũ Sabina gĩciaca kĩofici niĩ nĩ ndonetio kũhingahungũra ũguo na gũkorwo wĩ mũndũ wa kwĩnyihia nĩgetha ũhote gũthiĩ kũmathĩra ciana. Na rĩu nĩ muonete kana karĩa ciarĩte rĩ nĩ kana kega kana nĩ kana koru nĩ kana kogĩ kana nĩ karitũ ĩti kogĩ. Rĩu we ateithĩka mwena ũrĩa ngĩmwĩra we tondũ nĩ twateithĩka niĩ ndethaga gĩtĩ kĩa MCA na Ngai nĩ ahe nawe nĩ wateithĩka harĩa we ũthiĩ ũmathe wona ndũkariganĩrwo nĩ andũ akwa. Na tondũ nĩ ndonaga rĩmwe ta andũ monaga ta Gacoco gwĩ kũnene location ya Gacoco ndũgamano andũ amwe maigua ta gwĩ kũnene mũno kũmũkinyĩra. Ndathomaga handũ hangĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 9 ĩroragia David ĩroragia metagwo Methusebethi akamũria atĩrĩ one ũcio amũragia atĩrĩrĩ kũu kwanyu rĩ kwĩna mũndũ wĩkuo ũtigarĩrĩirie iguĩra tha
Ziba ũrĩa warĩ kũu rĩ ambĩrĩirie kũheana itũmi akiuga ekuoĩ no nĩ onjete. Nĩ mũnyita rĩu nao andũ ana gũkũ gwitũ Kĩanda rĩ rĩmwe nĩ twendaga gũtokerwo mekuoĩ no mekũraihu mũno. Niĩ njũkire kuga mũtirĩ kũraihu mwĩ hakuhĩ mũno na Mheshimiwa Liz na arata akwa ta Mheshimiwa Sabina. Tondũ inyuĩ ona wendo ũrĩa mwanyendire mũkiumĩra gũkũ arĩa mabũtĩire Gacoco acio angĩ maumĩrĩte Ũndũgamano mũtionire nĩ kũnene ona hanini. Na nĩkĩo kĩrĩa ndamatha through arata akwa ta Mheshimiwa Sabina na arĩa angĩ mangĩhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiarĩ hana Veronica na tũkĩrehe irio haka Mũng'ang'a. Onake twatwĩkire wega. Ũmũthĩ Sabina nĩoka. Sabina ũngĩndeithia ngĩre president oke acokeria andũ aya Gacoco ngatho tũgacoka haha. Ona mũnini wa bũrũri ona mũndũ mwana witũ ta Ndĩndĩ nĩ waha mũrĩmo tũngĩona kĩndũ niĩ ngũnyitanĩra na andũ othe ndigĩrĩre nĩ muona we wega. Eti hega koguo tũhoere maitũ Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima, Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. We ndarĩ ciaca-inĩ ici citũ cia Mũrang'a haha. We Ngai nĩ amũteithĩtie rĩu ciaca-inĩ cia ligi ya igũrũ na kũu igũrũ noguo angĩtũteithia. Niĩ koguo ngwenda tũmũhoere kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai athiĩ akĩmwĩkaga wega, Ngai athiĩ akĩmuonekanagĩra tondũ harĩa kuonekerwo wega niĩ rĩu ndĩcũnjũmĩire hau ũguo nĩgetha ona kanyamũ ngamũrehera. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte ngamũhe mũtu. Ĩtiguo ũmũthĩ tũkire na mbembe atĩ mũndũ o wothe nĩekũinũka na mbembe athiĩ ahande na mĩkorobia. Koguo nĩ kuga mĩeri ĩigana ũna ngĩũka nĩ mũkaheaga mbembe cia mũtungo na mũkahe mbembe thiĩ ndie mũtu. Na mũtumia mũgĩ ndeciragia ũhoro wa kamũtu kamwe mĩaka yothe. No nginya wĩcirie ũrĩa ũkũrehera ciana kĩndũ gĩgũciarithia. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩinũka atarĩ na kanyamũ gake ga kũhanda. Hau nĩ hega. Ndikwenda kwaria mũno no ndĩmwĩre niĩ ndĩmwendete na wĩra ũcio mwaheire ndĩraũruta wega. Budget-inĩ ĩno tũrahĩtũkia mũthenya wa kuma rũciũ nĩguo tũgacoka mbunge. Tũrarĩ recess ya wiki 2 tũgĩcera matũra tũkĩaragĩria andũ. Budget-inĩ ĩyo kũrĩ ona kĩgĩna kĩanyu kĩa location ya Gacoco kuma Gatũmbĩ gũikũrũka ũguo acio angĩ o location tũtigagĩrĩra niĩ nĩ ndahutia handũ hothe. Basarĩ itũ yarĩ mirioni 2 onokorwo ndĩiganire mũndũ o wothe arĩa aingĩ nĩ arĩa maheirwo. Na ndĩmwĩre andũ aitũ ũmũthĩ ingĩteithia ũyũ na ndinahota gũgũteithia we tona ũyũ nĩ ateithĩkire nawe nĩ ũgateithĩka rũciũ. Ĩtiguo koguo mũtikahũrage mũno mwakiuga Liz nĩ ageretie nĩ tũramenyire ng'ania nĩ ateithĩkĩte na njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na mwĩkego. Above all tũcokerie Ngai ngatho na administration tondũ rĩu ũhoro wa njohi nĩ ũrathiĩ ũnyihĩte na nĩ ndĩretĩkia Ngai tũgĩthiathia ũguo nĩgetha tũmenye ũrĩa matũra megũikara. Anake aitũ nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ. Airĩtu arĩa aitũ matarĩ na andũ marerirĩria kũgĩa na mĩciĩ makarigwo mekweka atĩ. Rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire ndingĩenda gũthiĩ siasa ĩngĩ ya 2027 niĩ itebangĩte. Rĩu mũngĩkĩnyua hena ũngĩ wĩna haha ũrauga nĩ arenda gwĩbanga agũgĩbangĩkĩra kũ. Ĩtiguo ĩni na niĩ nĩ mũramenya niĩ ndamwĩrire Ngai rĩa ndorete ra ritho rĩa tha na ndoreirwo gũkũ Kĩnyona. Niĩ Ngai arandeithĩirio gũkũ Kĩnyona. Niĩ ndinatinda ngĩthiĩ kũraihu niĩ ndĩrĩ o gũkũ na Ngai agakorwo arĩ o Ngai mwĩhokeku agĩtwĩkaga wega tondũ kĩrĩa twamũhoya nĩ atũhea. Koguo inyuĩ njamba ũguo ndĩrateithĩka na airĩtu a gũkũ nĩ marenda gũteithĩka. Kwĩ mũtumia warĩ kũndũ akiuma nĩ tondũ ũrĩa kwarĩ kũru nĩ njohi kana ũrĩa agiĩkĩte no arakũrora akauga korwo mũndũ ũyũ ndanyuaga ũũ no tũthondeke mũciĩ nake. Ĩtiguo atumia single. Eni ona gũtirĩ mũtumia wendaga gũtũũra single forever. Singleness ya insecurity njũru na ĩheho. Koguo nĩ marenda andũ. Ndamũria njamba citũ tweherere njohi nĩgetha tũgĩe na mĩciĩ. Kana atĩ aciari aitũ. Eni Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ tũkũinũka tũkenete. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩrenda gwĩta Mheshimiwa Sabina na ngĩmwĩtaga nĩ mũkũhoera mũnene witũ wa bũrũri. Mũkũmũhoera nĩ mũkũhoera mũnini wake nĩ mũkũhoera thirikari ĩrĩa ĩno. Tuge atĩrĩrĩ thaa ici gũtirĩ na siasa no kĩrimũ kĩngĩkorwo gĩgĩka siasa. Thaa ici tũrehe maendeleo. Niĩ ingĩgoka njuge ngwenda MCA mũgathimĩra na wĩra ũrĩa ndutĩte. Ĩtiguo ingĩkaigua nĩ ngwambambata mũkoria aratwĩkĩire atĩ MCA nĩgetha tũmwambabatĩrie na maũndũ mau mothe me maitho-inĩ ma Ngai na mwĩhoko-inĩ wakwa nĩ Ngai. No ndahoya itũra rĩrĩ rĩanyu rĩtikanagĩa na Simba ũrĩa ũkauga andũ a Gacoco me haraihu.
andu agacoco matingekinyirika nie ndimwendete Ngai twamurathime na mwike wega tuhurire maitu Sabina ruhi rwega okay amwe makunjuragia ni uriku Sabina ni uriku Liz ona ni umuthi andu agacoco umuthi maitu haha na ni mwaigua maitu aheire wira mwaka 10 andu aria manjui wega ni mwigwitu ni Kamukabi etiguo na Gatumbi ni gwitu tondu ndarereirwo Gatumbi ni nyina wa ruguru nake Sabina aumite o rugongo rure rwa Kinyona ya rugongo riu tigaciari mangigitwira ma riu no aciari mangitwira ma tondu ithuĩ tuyaine kiwira-ini no ni tukenaga andu ni maikaranaga makahana no ni ngukora baba wa ndimurie we wonaga atia Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega ni acererwo ni muthuri wi haha muthuri murata wakwa ni muthuri ureketie form 4 jiri ni murata wakwa ni ndimui yeni etagwo Muthua etiguo yeni twakena nake campaign na ni andeithirie muno campaign Muthua utuire atia uri ona thayo thank you ndakena ni gukuona nikugeithania murenda kuona Muthua wega mwana wa jiri mukari mwega uyu mwega twagacoco Ngai ni mwega hindi ciothe tutikigeithanio uguo mwathani agocwo cibo itu